tondu ni njio okonia iretu na kenya kwenda konania tio na kena that kind of strength I can do it. No influence ya within niwe itumaga, but no makorogo ni koro thirikari ni koro ni rama punish ari ori tiga ku punish muciarire mundu ucio agicoka agakorwo kuri no ndu uria ubanganitio wa kumutie down hauri no aciari no mateithike tondu ciana icio riu umarauma kungi all over the country makagomana kundu kumwe ni maku influenceana koguo ri ravira makorogo makienda ri mundu agathia ucuriria mwana wake no ati tondu ni magitagwo rira metagwo, but what love is very important. Koja mwana o hari ari amenya uri endetwo muciiri ni agwika na ni arago horo wa thukuru ukamuhe horo wa thukuru ni horo ari amuciiri ni horo wa kanitha ni haya ati mundu gwitwo ndungora gwa ministry ya githomo neyo thina tariu irarutira circular ya mid-term from 19th to 23rd riria ciana cirambiriria gucina mathukuru handu ha undu tocio ukoro urutitwo oro kafere na hari ugena kiragwa ati watho uyu waukire wa Education Act 2012 ni wananiria ciana muno andiri magiro ni kugia na thirikari ire ni guthondeka stakeholders meeting aciari na andu acio thirikari majadiliane magithuri andu a few maranirie mundu ina mwana na andu aria makiroraga thirikari na principles uguo magoro makiwakionwa nigetha ma principles makaheana their opinions tondu ma principles ndio mena ciana ici thirikari augire ciana itikahurwo ati ona mucii ndigikunya wakwa ri na ithe twahurirwo na twathomire na tukigia na more discipline ri ciana ici ndirakwira the impunity area menayo behavior yao is different like no other ciana ici roka regwa drugs abagira kunywa primary majoin college this tuge Monday 3 days 4 days ni mamenyete kura bengi endagio airetu tianake riu igwito gwekorwo na vigilance nene muno mugathie kiharo mukamakora makimeharirio horo wake uhoro riu makinywa haya turorete kurikia marokire 3 days na nimamenyete marima mothe maindo icio thank you turorete kurikia ikwanyu muoyanaga kuria nibs riu toya intake ya January nitukinyagirwo tukakira andu twanaga ithe tutianaga month per month twauga ni January riu ni January up to the end of January na kana bere kana the earlier the better na riu tukacoka kwena April na kwanyu kiria githomo kiria kia ihinda ikuhe muno kana ihinda inini short courses gwesira nie meciria makwa ri short courses no ciokire even classes kadra mararuta mawira no kwa ya mwana umuthomithie short courses ri tondaga magatuika all round ate mundu okorwo ni tugeriwa konta nginita catering and accommodation course iyo ri meke guothe ngetha moka mukawa ko ni moka mukawa ni mangura kuria emuriri mundu akorio kuria kwenda kuruta wira agathia agatesterwo kundu kuriku tondu nigetha mundu akamenya kuria ari na mundu ucio no athiururukio department ciothe no athii uguo kinya twikite manager ko na diploma aiko ni akuruta wira wega ri riu kuu ni kuo maheaga ma promotions waboi wa githura yara njira ngugeithie na ngwira ati Madam Lizzie Wanyoike we role model yake na ni akena ni uria waria. Thank you hede dari thika gatundu ndathiete kura gatundu nothi ndaitokira hau hanyu ndona mwakite kaurenda gutuka university nikituma ndimeci university ne itigagia koda ndakwira ni bzire ni ogukata yori ukagonie failo yakwa ni ndetekiritio no ni Ngai akinjira ni ndiuka ni Ngai wanjirire kaundu akinjira riu ri university ithe ndutinda wakianderera kuria ati ndoyaga CV cia andu university ta igana ona ndungiona andu no wonire andu 5 out of that githomo kiria githomagwo na riu ngwiciria thirikari ni ndanegenire muri mwene negenaga muno ngona ta kuri na kaundu geku ni marakigeria gu standardize tondu kuu gutire wathomithia andu kirathi kina andu 600 atia kana ngiri I mean it's impossible kama ka script ri na andu maraumire high school matire tima professors koguo ni
nä ndonire atä kamba gå ikara ndä college ndaikara ndä college kuma rä u ndatuä kire college na ngä mera ndikwenda university college yakwa ä riri å guo nĩgetha andå acio mahe opportunity aya cirä na mbirå rä megåthiä ko thengio nä kwä ciria ciana icio citå ngwenda rä u å gä å horo na å kiugaga å horo harä o må ndå wa njä ra atä rä rä ona arimå amwe rä kaä no wahå thä ria ndawa nä å kuona mwarimå biå nä anyuaga yona njohi rä u koguo rä ona mwana agathoma mũtugo kuma kũrĩ mwarimũ wake tani nĩ ngũririkana ndikå mwanĩrĩra mwarimũ wĩho atå thomithagia geography wanyuaga canga nĩ subject yo ndamĩgũire ũru mũno rĩu rĩ ũrĩ wa TSC kũbutwo rĩ akoragwo arĩ hinya mũno it is very true ona ningĩ koretwo ndĩ body nyingĩ cia high school na nĩ kaingĩ mũno tũkoretwo tũkĩma discipline na nĩ kũbuta mwarimũ wa TSC amwe ouga changa omwanyuaga hakuhĩ anyue changa na tukamwita tukageria kumu discipline tukamheke rĩu tũtiũrĩ tũngĩka rĩu no mũkorio mwena mwarimu excess we mũkĩmũhe ũrũrage oro kũguo ro ũguo na kinya rĩrĩa TSC gaka decide ũrĩa ĩgwĩka ya kũrĩ watho mamwe makoragwo na no mega but rĩmwe nĩ magwĩka atĩ nĩ manyuaga oro nao but it's not common rĩu mwarimu in a school rĩ kwenda na korona ngano ũmwe ũrakinyua aya angĩ makinyuaga kawaida ĩrĩa ya kũrĩa hisa Fridays kũrĩa bypass na kũrĩa kũngĩ Lizzie Wanyoike wacoka nĩ ibzu magaithie mũno na nĩ ndona andũ ngĩ nĩ makena nĩ motaro maku ũkinyĩre oro hau thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na rũrĩrĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩragĩa na that kind of recognition tondu ndirutĩire niĩ kũragwo ona mũngĩnjĩta kwanyu Nyandarua njoke ndarie na atumia kanjarie na ndirĩhagia ona ndururu kũragwo othe thiaga seminar cia atumia seminar youth kuma empower ke I don't charge tondu niĩ njugaga nĩ Ngai wahire kĩheo na iheo itirĩhagio ntũgũbanga ũndũ ũcio na nĩ tũrĩgĩkwĩra asante sana ũcio nĩ Lizzie Wanyoike mũthomithania na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ya NIBS tũkoragio ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mĩtugo ya arutwo na ndeto icio tũcikinyie hau nĩgetha twĩkĩre ũgima wa mwĩrĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji marĩ na ndagĩtarĩ Anne Kamunge magĩtũthomithia ũhoro wa kũrora mĩĩrĩ ĩno itũ na mũno ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ rĩu Lizzie Wanyoike ũkiuma rĩ he kĩndũ niĩ njugaga thũire tika nĩwe nĩkĩ niĩ menete tondũ ni andũ ona ichio ndũkarĩkie nĩ njũĩ ũguo ona nĩ wonekaga ya serious